Kũraya na mũciĩ ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors nĩ mũruna waku wa ũigithia. Ngatho cia mwanya mwiroreri-inĩ kunyitanĩra na ithuĩ muthenya wa ũmũthĩ arĩ muthenya wa aramithi na ũtũra tukoragwo na kirĩko o aramithi nĩ tũkũrehagira tabarĩra itũ ya kũraya na mũciĩ na agakorwo ndĩ na mũgeni mwerũ o hĩndĩ agagĩtwĩra ndeto ciake na maũndũ marĩa onire enja wa bũrũri. Ngakũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ itũ ya muthenya wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ na muthenya wa ũmũthĩ nĩtumagarĩtio nĩ andũ metagwo AMG Realtors. Muthenya wa ũmũthĩ ndĩ na mũndũ ũgwĩtwo Jeff. Jeff, karibu sana, uhoro waku? Asante, nĩ kwega mũno. Yeah, thanks for hosting me. Ngwenda ũtũre marĩtwa maku mothe. Okay, my official name njĩtagwo Geofrey wa Maura, kuma county ya Kiambu, constituency ya Gabete handũ hetagwo Wangigĩ, kũu nĩ kwa mũciĩ. Na mũndũ ũgwĩtwo Jeff, ngerwo 2016 mwaka wa 2016 no umire kwanyu Gabete. Ũgĩthiĩ kũ? Ngĩthiĩ bũrũri ũgwĩtwo QATAR kũrĩa Middle East, kũrĩa ndathire na kambuni ya construction, kũrĩa tũrarutaga wĩra different mĩako gũtayarisha kĩrĩa World Cup. Mwathiĩte meharĩrĩria ma World Cup? Nĩkĩo twathiĩte. Na mbere ĩyo ũtanathi Qatar, gũkũ Kenya nĩ warutĩte wĩra wa mĩako mbere ĩyo? Tuge ndarutĩte kuma ndarĩkia high school 2009 ndarutĩte nginya kĩndũ 2015 hau ũguo. Ndarutĩte mĩaka ĩigana ũna. So wathiĩ kũrĩa wetheirwo wĩra nũ kana wethire wĩra na njĩra ĩrĩkũ? Ndethirwo nĩ agent ũrĩa wandeithirie gũthiĩ na akĩndĩhia mbeca fair mũno, tondũ nĩcio iria ndakoretwo ndacokanĩrĩria hĩndĩ ĩyo ndathiĩ mĩako ndĩ gũkũ icio nocio ciacokire cikĩndeithia gũthiĩ na kũrĩa ũguo. Na rĩu na kũrĩa mwathiĩ-rĩ, maica makoragwo mahana atĩa? Mũkwamũkĩrwo nũ? Tondũ wathiĩ wĩra ndũrĩ mũndũ ũĩ, ũkwamũkĩrwo nũ? Kũrĩa ũkinyaga airport ũkairwo nĩ kambuni ĩrĩa kwandĩkĩte magatũma ndereba, magoka magakuoya airport, magagũtwara accommodation ya kambuni ĩrĩa ĩkũhete wĩra rĩu. After that nĩ gũthiĩ ũgekwo introduction, ũkabundithio ũrĩa bũrũri ũthiaga, maũndũ kĩrĩa rules na regulations, ũrĩa wagĩrĩirwo gwĩka, ũrĩa ũtagĩrĩirwo gwĩka, na maũndũ ta mau ũkĩragwo ũrĩa mawatho ma kambuni na ũkĩheagwo mawatho ma kambuni. Na rĩu gũkũ mũraikara na gũkũ kũu ũraikara Qatar? Kũrĩa ndĩraikara na andũ arĩa tũrutaga no wĩra kuma mabũrũri different, kwĩ andũ a Kenya, kwĩna Ũhĩndĩ, arĩa mũrarutanĩria nao wĩra no mũikaraga nao accommodation iyo ĩmwe. Na o mũthenya ũraruta wĩra mathaa maigana? O mũthenya wagĩrĩirwo kũruta mathaa 8, no kambuni nĩ ĩkoyaga ũngĩenda kũruta overtime nĩ ũkũruta mathaa ta 10 ũguo, kana ona 12 ũngĩenda, yani kũringana na ũrĩa ũreigua na mũthenya ũcio. Kuringana na hinya waku harĩa ũkinyĩte. Wĩgwo kũruta mathaa 8 sawa, wĩgwo nĩ ũhote kũruta 10 no sawa, wĩgwo nĩ ũkũruta 12 no sawa, ona wenda nĩ ũkũruta full night na ũkome mũthenya ũngĩ ndũkanaroke wĩra. Na ũrarĩhwo kĩ mathaa? Okay, nĩ kũrĩ basic no rĩu nĩgũkorwo na kĩrĩa rĩu hena overtime. Basic nĩ ĩkoragwo rĩu mathaa 8, rĩu overtime tũmĩrutaga nĩ ũndũ wa kĩrĩa kuongerera mũcara nĩguo kĩone kĩndũ kĩnene. Tondũ ta rĩu-rĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ roughly mũndũ athiĩte kũruta wĩra wa mĩako Qatar-rĩ, basic ũkũheo mbia ta cigana? By then reke njuge twarĩhagwo raithi mũno, tondũ twaheo kĩndũ ngiri 16, ĩyo nĩyo yarĩ basic by then. Ũrutĩte overtime yaku nĩguo ciakinyaga kĩndũ ngiri 25 mwana. Ũcio nĩguo mũcara ũrĩa ndanjĩtie naguo rĩa mbere biũ ndathiĩ. Na hĩndĩ ĩyo ũrarĩhwo mbeca icio-rĩ, maũndũ maya mangĩ mothe wĩ mũrũgamĩrĩre nĩ kambuni ta kũrĩa hagũkoma nĩ wakĩnjĩra nĩ ũkũheo irio na maũndũ maya mangĩ wĩ mũrũgamĩrĩre? Kĩndũ gĩothe nĩ catered, transport, medical insurance, kila kitu ĩ catered for. Ona ũgĩthiĩ wĩra gũtirĩ kĩndũ gĩaku ũrahũthĩra, ngari kambuni nĩ ĩrakũhe transport ya kuma accommodation nginya wĩra-inĩ na ĩgagũcokia. Ĩkorwo nĩ medical warwara, kambuni nĩ ĩgũkũhe ngari gũtware nginya thibitarĩ na ĩgũcokie nginya kũu accommodation-inĩ. Experience yaku ũkĩruta wĩra ũcio Jeff yarĩ atĩa? Reke tuge rĩa mbere yarĩ nditũ mũno tondũ ndakinyire hĩndĩ ya sama. Na riũa ũrĩa rĩakanaga kũrĩa ũguo, na ndiamenyerete weather ĩyo harsh mũno. Ngacoka ngarora mũcara ũrĩa ndĩrarĩhwo ngona aca aka nĩ ngũinũka. No ngĩaria na mũciari akĩnjĩra wemba ũhorere vumilia tu, tondũ no akĩona gũkũ Kenya ũrĩa ũraikaraga ndũraikaraga wega, maica mararĩ maritũ. Nĩguo ndathire ngĩvumilia, no baadaye maũndũ nĩmacokire magĩkĩagĩra, nginya mũcara ũgĩkĩagĩra ona ũguo, nĩkĩo ndahotire gũka na ngĩcoka rĩngĩ.
O ni wambete gucoka? Ndokire the year 2018 ndokire ngikara mĩeri ĩrĩ vacation gicoka rĩngĩ. Yeah. Na wacoka maundu ma wĩra nĩ macenjirie? Maundu mothe ma wĩra nĩ macenjirie mũno, no kĩndũ kĩrĩa kĩangenirie mũno gũcenjia nĩ mũcara. No wĩra no ũrĩa tu mwarutaga, ona gũtuĩka ndũkoragwo wĩra wĩ mũritũ ũguo tondũ wĩra manyu no ndũranogithia ũguo mũno. Na nĩ tũiguaga notion tũingĩ mũno rĩngĩ Akenya arĩa mathiaga Middle East kana barĩa mathiaga kũruta wĩra mabũrũri mau ma ũrabu-inĩ atĩ nĩ mahinyagĩrĩrio kana magatecwo. Hihi we nĩ wagereire ũndũ ta ũcio? Sadly ndagĩ experience ĩyo tondũ actually kambuni ĩrĩkũ yanyandĩkĩte wĩra nĩ matũroraga wega mũno, ona thirikari bado nĩ ĩroraga aruti a wĩra kuma na nja wega mũno in such a way that ingĩkorwo ndĩrahinyĩrĩrio nĩ kambuni nĩ ngũthiĩ mariboti na thirikari ĩingĩrĩre in between. Koguo hau hagũtecwo ndiĩ ndagĩ experience ĩyo. Ona arĩa marutaga wĩra nao matirĩ mahinyĩrĩrĩka? Tuge QATAR ndiĩ ndaigua nĩ hinya mũno igua ũndũ ta ũcio. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngiuga weraheire mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩruta wĩra QATAR? Ũndũ ũrĩa wakenereire mũno kana ũndũ ũrĩa ũngĩtĩĩra mũno? Ũndũ ũrĩa ngĩtĩĩra mũno nĩ atĩ thaa ici njikaraga gwakwa, nyũmba njakĩte na mbeca ciakwa iria ndathũkũmĩire ndĩ na kũrĩa, rĩu ndirakombora. Tũingĩrora ngĩthiĩ rĩa mbere ndaikaraga kiubu, kanyũmba ka mbaũ. Kiubu cia gĩcagi? Cia gĩcagi, ciri-inĩ ya kĩrĩa makonia. Na rĩu ndĩna gwakwa nyũmba thaka hau ũguo ya rumu ithatũ, kitchen kila kitu. Rĩu nĩ ituĩkaga atĩ nĩ ndĩnjivuniagĩra mũno kuona atĩ mbeca ciakwa nĩ nyonaga ũrĩa ndekire nacio at least. Tondũ ingĩarĩ gũkũ Kenya ndikũhenania ndingĩahotire gwaka nyũmba ĩyo njakĩte thaa ici. Ona ndũngĩrĩ harĩa ũrĩ? Ndingĩrĩ harĩa ndĩ thaa ici. Na mamwe ma moritũ marĩa wageragĩra wĩ kũu nĩ marĩkũ? Challenge ĩrĩa nene mũno ĩkoragwo ĩ summer time. Summer nĩ ĩkoragwo ĩkĩrĩa yaikaragĩra mũndũ kũrĩa ũguo mũno. No everything else kĩnjuga ĩkoragwo ĩ fair. Summer erethera tarĩu cũcũ witũ rĩ Summer nĩ cũcũ witũ itũra rĩtagwo Tharũni rĩ, ona ndaranyita nĩ atĩ ũrauga? Riũa yani riũa rĩkũrĩa no ũrugarĩ ũkoragwo wĩ igũrũ mũno in between kuma mweri wa July nginya September hau mũico riũa nĩ rĩkoragwo rĩakanĩte makĩria mũno. Na no nĩ wĩra wa construction koguo most of the times twĩnja. Gakorwo nĩ hectic mũno, rĩngĩ supervisor waku nĩ aragũtwara mahenya ruta ĩkanga narua. Nona na hĩndĩ ĩyo kĩharo kĩrĩa mũraka rĩngĩ kĩna deadline. Na hĩndĩ ĩyo tarĩngĩ mwĩna deadline, kambuni nĩ ĩhetwo deadline nayo no mwaka mũtwarwo mahenya. Afu hĩndĩ ya summer no kũrutagwo wĩra na mahinda kuma rũcinĩ nginya thaa 4, kuma thaa 4 tũkamba tũka break nginya thaa 9, kuma thaa 4 nginya thaa 9 riũa humidity ĩkoragwo igũrũ mũno. Na thirikari ndĩmwĩtĩkĩrĩtie andũ makorwo menja mathaa mau. Rĩu koguo nĩ ũkaroka wĩra tene nginya thaa 4, kuma thaa 4 ũgacoka accommodation ũkahurũka, ũgacoka nyingĩ thaa 9, ũkumĩra thaa kĩndũ thaa 2 nĩguo balance mathaa maku nĩguo at least ũkorwo ũrutĩte 8 hours at least. Ona rĩrĩa kwĩna thĩna wa rĩera rĩ, no nginya o balance mathaa ma mwarabu? Mathaa no mwako balance mathaa makinye 8. Rĩrĩa ũkorwo gwĩkĩte kahinda kau ga summer overtime nĩyo gũtakoragwo, tondũ nĩwona kũruta overtime tuge waruta tuge mathaa mangĩ merĩ igũrũ ũkũmĩra wĩra thaa 3 cia ũtukũ, nĩ ũrenda ũthiĩ nyũmba wĩthambe ũkome na ũkĩre rũcinĩ nyingĩ tene mũno. Koguo hĩndĩ ya summer nĩ mũhinyĩrĩrĩkaga nĩ ũndũ wa ngina? Hinyĩrĩrĩkaga mũno na njĩra ciothe ngina kĩmũhuko tondũ ndũngĩhota gũthondeka mbeca ũrĩa ũthondekaga weather ĩ normal. Na nĩ mwakoragwo na mahinda ma interact na Akenya arĩa angĩ? Tarĩu nĩ nyonaga aini a gũkũ gwitũ a Kenya, tarĩu aini a mũgithi ona aini a gospel nĩ mokaga gwĩka concerts kũu bũrũri wa QATAR. Nĩ mwakoragwo na opportunity ĩyo ya gũthiĩ rĩngĩ ũgagĩcemania na mũgĩkũyũ mwenzako? Gũcemania nĩ mũgũcemania tondũ nĩ ũgũgĩthiĩ out mũthenya waku wa off, no bado nĩ ũgeragia kwĩnji limit tondũ nĩ wenda kũbalance kĩrĩa wĩra na kĩrĩa na raha ciaku, afu expenses nĩ ikoragwo ci igũrũ mũno kũrĩa. No akĩona kamũcara ti kanene ũrĩa ti kanene. Rĩu nĩ ũgeragia kũbalance, ũkageria kũ avoid maũndũ mamwe, no
tuge tucemanagĩria kaingĩ social media-inĩ tukari wĩra kambuni yanyu ihana atĩa no gũcemania reke tuge nĩ hinya mũno gũcemania no korwo once in a while reke twambe tũhũmũke oro hanini tu ndũgathiĩ kũraihu tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tumagaĩtio nĩ AMG Realtors mũrata waku hakuhĩ wa wĩigithia tũhũmũke hanini tũcokererie na ngeithi cia kuma andũ a diaspora wanja na mwĩroreri hatarĩ gũtigana thutha mũikari wa diaspora nĩ ũgwĩtĩkĩra atĩ kaunti ya Naikuru nĩ ĩkũrĩte na gĩkĩro kĩnene na ĩrĩ na rĩera rĩega rĩa kũgucĩrĩria aigithia ona atarii na mũno makĩria mũndũ ũgwĩtwo Gaturu o ũndũ ũmwe na mwĩroreri nĩ kuma rĩrĩa kaunti ya Naikuru yatuirwo gatagatĩ ka imwe cia taũni iria nene mũno makĩria arĩo kĩndũ gĩgwĩtwo city na kuma ũgemu wa taũni ya Naikuru gatagatĩ rĩrĩ wabici ya kambuni ya AMG Realtors marakũngũĩra mĩaka ĩrĩ nĩ wega kũrĩ we Mũkenya ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ ona ũrĩ ũrĩ diaspora nĩamu nĩ marakũhe kanya ga gũkorwo kĩigithia kũrĩ project iria marĩ nacio gũkũ ta Bahati Greenland, Woodlands Park na Vantage Garden Phase 5 no wega kwĩra mwĩroreri o ũndũ ũmwe na mũikari wa diaspora atĩ project cia AMG Realtors cirĩ na ihingo cia kĩrĩu na ihingo cirorerwa kũnĩ njirige kũrĩ na bara iria ciragũkinya mĩgũnda-inĩ ĩyo kũrĩ na thitima ona maĩ namo marĩ kuo kwa ũingĩ na by the way wanja he bata tũmere 50 by 100 kwa Woodland Parks marendia na bei ya 649k na kuo kwa Vantage Garden Phase 5 makendia na bei ya 499k na wona warĩha cash ugakorwo kĩheo discount ya 50k tukanareke njiarwa ciaku cikoragia kũrĩa warĩ rĩrĩa arĩa angĩ megwatagĩra icunjĩ gũkũ bũrũri-inĩ aranĩria na AMG Realtors ũmũthĩ kũhetũkĩra namba 0796888555 ona kana ũmarore nenda-inĩ ciothe cia ũkinyanĩria kana ũmacerere wabici-inĩ ciao cia Naikuru nyũmba ya D&D First Floor AMG Realtors tuĩka mũigithia mũgĩ Thengio mũno nĩ twacokereria ĩno nĩ tabarĩra ya kũraya na mũciĩ na nĩ tukanaga mũno nĩ gũkorwo tũnyitanĩire hamwe nawe na nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ ũthurĩte kwĩrorera tabarĩra ya kũraya na mũciĩ rĩu ndĩrenda kwamba gũthoma ngeithi mũndũ wa mbere nĩ Magi kuma Turkey Magi Jeff nĩ mũirĩtu wa gũkũ ona nĩ wa kabete kwanyu no nĩ akĩrutaga biacara cia gũgĩthiĩ Turkey ũguo nĩ twĩmũrehe gũkũ tabarĩra-inĩ ya kũraya na mũciĩ nake atwĩre ũrĩa maũndũ mwena ũcio makoragwo maikaire hena mũndũ ũgwĩtwo Brian Ombwayo aranjĩra arerorera ekũrĩa mwena wa Netherlands mũndũ ũgwĩtwo Phyllis arerorera ekũrĩa mwena wa Georgia Betty wa Maitha aranjĩra ekũrĩa mwena wa Dubai na hena mũndũ ũgwĩtwo John Kafiro erarera ekũrĩa mwena wa Seattle na hena mũirĩtu ũngĩ ũgwĩtwo Sira kana Waithira mwena wa Texas Solomon Chris ekũrĩa mwena wa Qatar ona akĩarutaga wĩra mwena ũcio ngwĩciria no ko rĩngĩ mwana gĩcemania mawĩra-inĩ manyu mũndũ ũgwĩtwo Ruben Barua aranjanero ero nake ekũrĩa mwena wa Qatar mũndũ ũgwĩtwo Omari aranjĩra arerorera ekũrĩa mwena wa Germany mũndũ ũgwĩtwo Musuka na Mushiri na mũndũ ũgwĩtwo Njogu maranjĩra me hamwe mũno maratwerera me kũrĩa mwena wa New Zealand thengio mũno eroreri itũ akũraya na mũciĩ nĩ tũkenagio mũno nĩ ũndũ wanyu eroreri itũ akũrĩa mwena wa diaspora na nĩ tũkenaga mũno nĩ ũndũ wa ona inyuĩ gũkorwo mwĩna mathaa ma gwĩtorerera mũndũ ũgwĩtwo Jeff hihi nĩ atĩ ũngĩtarĩria mũndũ ũmwĩre bata wa kũigithia kana bata wa kũgĩa na investment wĩ bũrũri wa nanja bata wa kũgĩa na investment wĩna kũrĩa nja nĩ atĩ wacokaga gũkũ ndũgakorwo wĩna hard time ta ũrĩa warĩ nayo ũtanauma bũrũri wa gũkũ afu nĩ ũgũkorwo ũkĩmenya wacoka na mũciĩ nĩ ũramenya ũrĩa ũrathiĩ gwĩka wakinya already utaregi no regete biashara yaku irare running koguo uguko thi na mbere na kuran biashara iyo yaku oria uramera na giwe na korea no ruwego kureu so do corona hard time ugikada tu Kenya rafu ukorwo we busy yes. So apart from maundu macio ma ukiruta wira na kou hena investment ingi wahotire gwika guku bururi-ini tuge investment ile direct na muno nikiria ni kore ni ureri wa ngorwe na nguku cio ni cio ndareraga muno ndina kore uguo na cio ndirathi na mbere kurera ru ndirarera mboro ira na ngorwe bado no ndirathi na mbere na gucirera
Hihi no wĩrirĩrie gũcoka? No ndĩrirĩrie gũcoka. But after that ndaikaranga gũkũ ũguo mũciĩ tondũ no ndĩraikarĩte na kũrĩa kahinda karaihu mũno. Ndarambicĩte family, aciari, family reke twambe tuikare nao hanini. Nĩngũcoka ndecirie kana nĩngũcoka. Ndĩrenda ũrore kamera ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo Timo. Ũgeithie andũ maigana ũna mwarutaga wĩra nao kana arata aku arĩa me nja wa bũrũri ona arĩa me gũkũ. Na oho nĩngwenda ũmĩrĩrie mũndũ wĩ Qatar. Hihi mũndũ ũraigua tangĩkua ngoro kana mũndũ wĩ mabũrũri ma nanja akĩruta wĩra, nĩngwenda ũmũmĩrĩrie kumana na experience yaku. Nĩngwamba ngĩthie mũrata wakwa tũrutaga nake twakomaga the same room ũgwĩtwo Jemo, akoragwo wa mwena wa Rwai, na mwanake ũngĩ ũgwĩtwo Step we mwena wa Dandora, nake twarutaga nake kahinda karaihu mũno. Na arĩa me kũu nja diaspora nĩ njũĩ nĩkoragwo hectic mũno to most of the time ũkoragwo wĩ busy. Family nginya kahinda gakwaria na family gakoragwo ke limited to no anga rĩrĩa wĩ free na kaingĩ tũkoragwo twĩ busy. No kũvumilia gwĩ bata mũno tondũ it makes life ikorwo easier wacoka na gũkũ bũrũri-inĩ. Afu gũkũ Kenya nĩ kũringana ũrĩa Kenya kũritũhĩte, niĩ no njĩre mũndũ ambe avumilie kũrĩa ũguo, wambe ũthondeke foundation yaku nĩguo wacoka na gũkũ mũciĩ ndũkanakorwo wĩna hard time mũno ũngĩgatuĩka nĩ wa adapt. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Jeff. Na hihi rĩ muoroto waku rĩ ũrĩ ta mũndũ wanathiĩ kũruta wĩra mabũrũri ma nanja rĩ, muoroto waku nĩ kĩ? Hena bũrũri ũngĩ ũngĩrirĩria gũthiĩ kũruta wĩra kana ũngĩenda gũcoka Qatar? As for now na bũrũri ndĩreciria mũno na ndĩrerirĩria mũno gũthiĩ, na nĩguo ndĩrageria kũmeka effort icio. Canada nĩ bũrũri ũmwe mwega mũno ingĩenda gũthiĩ in future. Actually nĩyo target yakwa rĩu next, nĩkuo ndĩrerirĩria mũno gũthiĩ, no kũringana na ũrĩa maũndũ makwa iga. Mawĩra Canada nĩ mega gũkĩra ma Qatar? As for now reke tuge nĩ mega kũringana na arĩa ngĩaragia nao. Arabu mbeca ya kũrĩa igũrũ ndũngĩcompare na mbeca ya Qatar. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Jeff. Ĩno nĩ tabarĩra ya kũraya na mũciĩ, tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũrera tabarĩra itũ. Ona we Jeff ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũcera gũkũ gwa kũraya na mũciĩ. Tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tũkumagarĩtio nĩ AMG Realtors. AMG Realtors nĩ kambuni yendagia mĩgũnda na nĩ arata itũ mũno, na nĩtwĩraga andũ arĩa mararuta wĩra mabũrũri ma nanja ona arĩa me gũkũ bũrũri-inĩ makagĩa na kanya ga kũigithia. Hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ nginagia kiumia gĩũkĩte. Niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Cemania kiumia gĩũkĩte, tuna maũndũ mangĩ maingĩ na mũgeni ũngĩ mwerũ tabarĩra-inĩ ya kũraya na mũciĩ. Kũraya na mũciĩ ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors nĩ mũruna waku wa ũigithia.